nĩũndũ wa gũgĩtũkaribisha gũkũ Kĩnjabi na tũhe ũhoro mwega nĩguo andũ aitũ tondũ rĩu naguo gũkũ Kĩnjabi ũhoro ũngĩrega kũheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ megũikara na thĩna na matigwo na thĩna kana tiguo tũcoke twĩrane haha twĩna atongoria aingĩ mũno makĩria tondũ tiga DCC witũ na arĩa mena DCC mwena wa ũtongoria wa thirikari na twĩna anene aitũ a borithi haha nĩ tũrĩ na angĩ arĩa twĩtaga sub county admin nĩwe ũyũ wĩ haha twĩna arĩa marutaga wĩra nao ward administrators meha haya twĩna ũcio ũmwe wapi wengine wako huko juu haya sawa na twĩna angĩ tũrutaga nao wĩra haha njoka ya haha mbere aya nao tũrutaga nao wĩra kũrĩa mwena wa gĩthomo tũrutaga nao kaunti-inĩ ũrĩa tũramũheire wĩra wa gũkorwo chief officer mwena wa ũtongoria wa youth na maũndũ ma mathako etagwo Daudi tũhamwe andũ aitũ haya mwere guoko na rĩu rĩngĩ nĩ iraihu mũno etagwo Daudi Parasin haya rĩu watho ugaga no nginyagia tũtukanie andũ aya rĩu nake ũrĩa ũcio no tũrũgamĩrĩre maũndũ maya mahaha gatene ũrĩa etagwo Ngigĩ kana Kuria nĩ muona hiana mũndũ mũramenya mũrona hiana ũ haya hau ũcio nĩ mũrũ wa nyina na Kuria tũmũhete wĩra ndoigire ona angĩkorwo Kuria twacindanaga nake gĩtĩ kĩa gavana wa Matangi ndarĩ wĩiru no nginyagia mũthuri ũyũ tũmũhe wĩra nĩgetha tũrute wĩra nake ahingĩrie andũ maũndũ marĩa akĩmoĩ ũyũ nake nĩ mũnene witũ director wa kũrĩa gwa gĩthomo etagwo Warwathe nĩ mamũmenya haya ũyũ nake mũirĩtu ũyũ arokire nake araruta wĩra mwena itũ wa gĩthomo etagwo Mercy Njagi Dr. Mercy Njagi nĩ kadagĩtarĩ ona monage kairĩtu kanini twĩ hamwe andũ aitũ na tiga gũtheca andũ cindano nĩ gagũthomithia andũ twĩ hamwe gagĩthomithie ciana citũ mũthuri ũyũ nake tũramũheire wĩra wa ũrĩmi na ngirigaca ũyũ nĩ wa gũkũrari ndiramũhe wĩra akorwo chief officer mateithanagie na minister witũ etagwo Benson kwao nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Kaguĩ nĩguo horo nĩguo Benson haya ndũkĩoe guoko nake ndĩ ndũkaga rĩngĩ tũkerwo haha ekũnyũ tũkayathiĩ nako andũ rĩngĩ enyo tũnjũkaga rĩngĩ ũkanjĩra atĩ ndĩheaga andũ arari wĩra rĩu ũnyite ũyũ guoko ũyũ nĩ minister mũgima manyitanĩte na minister ũrĩa tũhete wĩra wa ũrĩmi na maũndũ ta maya nĩ wa gũkũ gwitũ rari nĩ ndĩramũheire wĩra rĩu acio tũrĩ nao na tũkĩrĩ na angĩ arĩa tũrutaga wĩra nao kaunti-inĩ ya Imoko nĩgetha tũrĩkie mũndũ ũrutaga wĩra kaunti asanteni rĩu nĩgetha tũthiĩ na ihenya andũ aitũ ndikwenda kwaria mũno twĩna cikaro ithatũ ta gĩkĩ ndarĩkia haha ndĩrathiĩ njikũrũkĩte hurururu kũrĩa kĩhurũrũka nginya escarpment tũrĩeterere kũu nĩgetha nao andũ aitũ tũteithanie nao mũndũ akue fertilizer acio ndiamahete tũcui mũndũ akue tũcui twake gũkũ aya nĩke atĩrĩrĩ kaĩ wenyo tũtoka na tũcui twaheana harĩa kĩrita mwaheire andũ arĩkũ nĩ mũrenda tũcui tũngĩ ko tuone andũ arĩa menda tũcui aya rĩu kĩrĩa ngwĩka tũtananina ciumia igĩrĩ nĩ ngũcoka handũ harĩkũ ndĩmũrehere tũcui ndamũrehera tũcui nĩgetha mũrĩme mwarĩma mũcoke mũrere tũcui twanyu na nĩ mũkuona nĩ ũteithio mũnene mũno harĩ andũ aitũ nĩ twanyitana andũ aitũ tũcoke rĩu ndakiuma hau ngũmwĩraga rũgendo rwakwa twanyitana kuma hau nĩ niĩ ũcio hiririri nyambate o harĩa Nyambarĩ naho Nyambarĩ ningĩ njetereirwo no andũ angĩ ta aya nao tũmanyitithio mũtumia tũcui twake na fertilizer na athuri makue fertilizer na mbegũ tũkahande tũrenda rari ĩno ĩke atĩa ĩkũre tũtũrĩte
tucambĩtio kuma tene na nĩ mũkũririkana haha na mwĩra maita maingĩ na nĩ mokĩigua nginya atumia acio megũtũinagĩra haha karwĩmbo no marakĩmwĩra ngabana wanyu nĩ wa gũciarwo rangi hamwe andũ aitũ rĩu na ndeririria ndaringũrũrĩte mũkamũciari rĩu nĩkĩo ndoigire atĩrĩrĩ ĩno raritũ mĩgarũre nĩ twanyitana andũ aitũ tũtingĩnina mĩaka ĩtano twĩna ngabana ũciarĩirwo rangi tũcoke tũtuĩke tũgũkorwo tũgĩcamba tũkĩnyũrũragio tũkĩragwo atĩ rari nĩ andũ arĩa macokete na thutha na gũtirĩ maendeleo na gũtirĩ mabarabara nĩguo andũ aitũ rĩu maũndũ maya marĩa matũrehete ũmũthĩ twambe tũrĩkie ũhoro ũyũ wa fertilizer ndĩrenda mũndũ wothe ũikarĩte haha hatirĩ mũndũ ũtekũinũka harĩa ena kamũhuko gake ka fertilizer na mũhuko waku wa mbembe wathiĩ iria ciĩ mũgũnda tũkĩgetha ici nacio cigwe ho tũhamwe andũ aitũ tũracoka ndĩraiga atĩrĩrĩ andũ aitũ arari mwaka ũyũ wothe nginya December ndũkaneke budget ya kũgũra mbembe kana fertilizer ici mwagetha ngũmũrehera oro ingĩ tũhamwe andũ aitũ nginya December mwaka ũyũ wothe maũndũ mothe tũrutaga na twĩhũraga namo biacara cia mĩgũnda kana ũhandi mau mothe nĩ ithuĩ tũramũteithia tũhamwe rĩu ĩka budget ya kũgũra gakuo kerũ ga gũcera hĩndĩ ya Christmas tigana na budget ya nguo ya mbembe tũhamwe andũ aitũ tũcoke tũrĩkanĩre mwarĩkia gũkua indo ici ciĩgiĩ ũrĩmi ũmũthĩ ngĩũka kũrehe tũcui ngoka nguĩte mũndũ ndĩmũrehere mũndũ mĩtĩ ĩtano ya avocado nĩgetha mũndũ akue nake mĩtĩ yake muona mwakua mĩtĩ ya avocado mũthiĩ mũhande nĩ twanyitana andũ aitũ arari wahanda mĩtĩ ĩtano ya avocado twĩna maũndũ merĩ ingĩenda gũkũmenyithia ma gũkũ gwitũ rari na ma Kĩambu wa mbere ti wĩra wa tũhũ wahanda mĩtĩ ĩyo ya avocado thĩinĩ wa kaunti ya Kĩambu twaheirwo mweke nĩ president twake kĩganda kĩrĩa kĩnene gĩa kwamũkĩra maciaro ma mĩgũnda nĩgetha maciaro mau tũkamongerera value magacoka makendio thĩ cia rũraya tũraka kĩganda na nĩ twambĩrĩirie mĩbango yothe na tũkaheana kandarathi harĩa hetagwo Warũhiũ mwena wa Gĩthũngũri tũracoka tũrera na haha soko mjinga ĩkoragwo nĩ tũtwarĩte proposal nĩgetha hau soko mjinga naho twake aggregation center na twake thoko nene na ĩrĩa mũkĩgera indo cia gũthiĩ rũraya tũhamwe andũ aitũ avocado ĩyo yaku wa mĩhanda ĩtagwo Hass tũramũrehera ĩtagwo Hass tũhamwe andũ aitũ ĩyo nĩ avocado ĩrĩa ĩrĩagwo mũno rũraya kwoguo tũkũmũrehera ũhande mĩaka ĩrĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩgĩra avocado icio kana mũgatũrehera kũrĩa kĩganda-inĩ kĩa Warũhiũ nĩ twanyitana andũ aitũ tũrĩ maũndũ mau megiĩ ũrĩmi tũraigire mũrĩmi wothe wĩna ng'ombe gwaku angĩkorwo wĩ mũrĩmi wa iria mwaka ũyũ mbegũ ya ng'ombe ndawa ya ng'ombe gũthecwo cindano kwa ng'ombe icio ciothe tũrakũrehera tũtegũkũrĩhia nĩ twanyitana andũ aitũ ndĩri citũ ciothe nĩ twambĩrĩirie o juma ĩngĩ kũhĩtũka juma ya kerĩ tũkĩanjia kũhe ndĩri citũ indo iria marĩhũthĩraga tũkĩmahe mĩtũngi ĩrĩa ĩtagwo cooler mwarehe iria rĩkaigwo tũkĩmahe nyamũ ciĩtagwo pasteurizer meharĩrie manjie gũthondeka iria rĩgekĩrwo bagiti-inĩ tũkĩmahe nginya nyamũ ciĩtagwo ATM machine nĩgetha moka mekĩre macini haha kĩmende nduka-inĩ ũngĩenda kũgũra iria to nginyagia mũndũ akorwo hau ũgũthiĩ na mbeca ũgaikia mbeca-inĩ ũkagũra macini ũrĩa tũrutaga mbeca bengi nĩ twanyitana andũ aitũ